Your Excellencies. Bitika gatagati ga kanjo ya magavana na thirikari nene yerekeire kwiruhio o ringi riendekithia ria thirikari nene ria gucehura mbeca iria magavana mamukagira na ciringi bilioni 15 nginyagia bilioni 18 o riri magavana makoretwo makiuga ati mbeca iria mamukagira ni nini muno. Akiarĩrĩria thirikari mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate, Minister wa kĩgĩna Henry Rotich aroiga atĩ thirikari ahota kwaga kũngania mbeca cia kũigana kũhũthĩra ũrĩhi wa magoti na handũ ha gũtobokia bũrũri ibuba-inĩ rĩa mathirĩ, wega nĩ gũtinia mahũthĩro na andũ a mbere kũgwĩrwo nĩ mũgogo nĩ thirikari cia matũra. And we are now having a revenue shortfall of about 70 billion. Yes, 70 billion. Yeah? So we are running short of revenue shortfall and mwaka muthiru thirikari cia matura ciamũkĩrire ciringi bilioni 320 na riendekithia ria Rotich ria ringa rũĩ. Thirikari cia matura cikwamũkĩra kuma bilioni 284 nginyagia ciringi bilioni 287. Thirikari cia matura ciamũkagĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene o mweri, no mĩeri 3 tu mbere ya mwaka wa thirikari ũthirĩte, no kaunti nini ciamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca iria cigĩirwo keheri-inĩ, kuonania ũrĩa maũndũ mathũkĩte. Mũgogo wa Rotich no wĩrĩgĩrĩirwo gũkuithio mũkenya wa kawaida tondũ thogora wa maguta ma tawa wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra kuma ciringi 76 nginyagia ciringi 88. Maguta ma petro mekwambatĩra kuma ciringi 107 nginyagia ciringi 125, nayo dithũrũ yambatĩra kuma ciringi 96 nginyagia ciringi 111. Nyongerera ya indo ici ĩrĩgĩrĩirwo kuongerera thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene, no rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa thirikari ĩroiga ĩgũtacũkia kũihũria mathenya marĩa me bajeti-inĩ ya makĩria ma ciringi tririoni 2.5 ya mwaka wa 2018 na 2019. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.